Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ. Mũthenya ũmũthĩ nĩ mwarikia kwaria maũndũ megiĩ makĩria ũhoro wa maabitha a borithi mwena mũndũ wĩtwo Eliud Kĩnuthia wa kũrĩa kwa National Police Service Commission. Na ngĩoka nĩ mwathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũrĩa borithi marutaga wĩra mwena Kamau wa Kang'ethe. Rĩu ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ wonjoria na makĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa kwanjĩrĩria kĩganda gĩaku. Ũhoro wa gũtũraga wandĩkĩtwo nĩ mũndũ na no ũhote kwĩigĩra wĩra, rĩngĩ wĩna handũ hanyu ũkoragwo naho ũngĩta kũiga ũndũ, ningĩ wĩna kambuni nene no arigwo kambuni ĩno yaku ngamĩtigĩra ciana ciakwa ĩthiĩ atĩa, ngũmĩtiga moko-inĩ mao, ngũkũria andũ angĩ magĩkinya gĩkĩro kĩrĩa ndĩ na njĩra ĩhana atĩa. Macio nĩmo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩna mũthuri mwonjoria ũgwĩtwo Njenga wa Kihanya. Njenga wa Kihanya kũhana atĩa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno. Ndagweta rĩtũ wega Njenga wa Kihanya. Njenga wa Kihanya nĩguo njĩtagwo. Karibu sana. Okay. Kwanyu nĩ kuma mwena ũrĩkũ mũndũ wĩtwo Njenga? Nyumĩte gatũra kanini getagwo Gatongu. Kũrĩa Kambathi kũrĩa Subukia. Gatongu Kambathi Subukia. Ehe. Kũu nĩkuo nyumĩte. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngakĩrererwo. Nĩguo. Mũndũ takwĩ wega mũndũ wĩtwo Njenga wa Kihanya no eyũrie nĩkĩ wĩkaga? Njĩkaga wonjoria ndĩ kĩganda gĩa gũthondeka ikĩngĩ cia thitima kũrĩa Naivasha. Okay. Haya, ndĩrenda tũthome ũhoro wa gũthondeka kĩganda. Mũndũ ũrĩa angĩambĩrĩria kĩganda gĩake, ũrĩa kĩganda kĩu kĩngĩkũra, ũrĩa mũndũ wanjĩrĩirie wanjirie atĩa, kana warutire nginya capital ya imireko, na nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie ũhoro wa kwenda kwanjĩrĩria ikĩganda, tondũ Kenya kũratĩka atĩ iganda citũ mũndũ arambĩrĩria ona gĩtirakinya mĩeri ĩrĩ gĩtagwĩte. Ndambĩte gũtrain ta mwarimũ, ngĩthomithia 5 years Kitui na ngĩthomithia Nyahururu hanini, ngĩrona ũrĩa ndenda gũthiĩ tuguo ndĩrathiĩ kũngĩkenjire tũbiacara tũngĩ kũu gatagatĩ-inĩ nĩguo, na it takes a long time. Harĩ mbeũ njĩthĩ nĩndĩrona marenda gũteng'era mũno, but took a long time ngĩkagĩa na capital ya kwanjĩrĩria kĩganda kũrĩa Naivasha. In fact twanjĩrĩire on leased land. In fact nginya rĩu part of the land where we operate is leased. Nĩgũkombora mĩaka 10. Tuka nĩtũramanĩjire kũgũra half of the land. No mũndũ njagĩria haraihu enda ũkabanga kamenya ngũnindi mbeca cigana na ngwanjĩrĩria atĩa nĩgetha tũgakĩona ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Kwanjĩrĩria kĩganda tarũ nĩgetha wĩcirie na gũthondeka itingĩ cia thitima na kĩnakĩ, kaingĩ itingĩ tene tiko handũ ciahandagwo ciĩ mũtĩ ĩgoke karengo ĩgatiritwo ĩgacoka itingĩ gĩa thitima kana kĩndũ ta kĩu. Nĩguo twĩkaga. Ũgũraga mĩtĩ kwĩ farmers ũkamĩtreat. Nĩ harĩ process ĩtagwo vacuum na pressure. Ĩtũrutagwo na vacuum na pressure nĩgetha ndawa ingĩrĩ, ndawa ĩtagwo CCA chroma na sanic ĩgatreatwo, ũkamba vacuum ũkahinga ina airtight chamber, ũkavacuum ũkaruta rĩera rĩothe. Gĩtingĩ rĩu mũtĩ wa nĩtuge uma mũtĩ wa kaingĩ mũhũthagĩra mĩtĩ ĩrĩkũ? 10 meter, 11 meter, 12 meter na 14 meter. So basically cikaikio chamber-inĩ nene mũno, he mũtũngi tũgũraga China kana kũrĩ mafabricata locally ũkaũthondeka. He ũrĩa gĩthondeketwo andũ maugaga nĩ gũtherũkia tũtherũkie no tũtherũkia ciaingĩra kũu rĩ, he macini mabombo manene mũno makapump rĩera rĩothe nja, tũgacoka tũkaingĩria ndawa na pressure nene mũno nĩgetha ingĩre every hole in that pole. Kĩamba gĩkomithio kuo gĩkiumo gĩgatigwo na marima ũtarona, then ndawa ĩkaingĩra na force nene mũno nĩgetha gĩtikanae kũbutha for like 25 years, tondũ nĩ kũheana guarantee over 25. Ona irio ngĩthondeka kĩndũ gĩtwo yogurt, ta rĩu gĩkarwo price ya iria raw no most probably 30 bob a liter. Ũngĩgatua kwendia rĩ yogurt ũkwendia rĩngĩ ciringi cigana? Kĩndũ na no nginya wongerere kĩndũ igũrũ, hena markup yaku. Of course hena markup. Koguo kĩrĩa nderiragĩria kuma ũtene na itarĩ ndanjĩrĩria no weka business ya value addition. Ona ta bũrũri tũngĩgeka value addition nĩ tũkagĩa mbeca. No rĩrĩ muoya macani manyu mothe mwendia me bulk, mwendia matarĩ mathondeke, mũkwendia raithi biũ, na arĩa mũrenderia magũthiĩ mathondeke macani ma goro wa PF1 na marĩa mangĩ. Ona kahũa ũngĩkĩgũra ndũgũkĩona kahũa, ũngĩnyua Java ũrĩa ũrenderio tiguo kahũa kaumĩre kwĩ mũrĩmi. Mũrĩmi arageria kwendia kiro ĩmwe ciringi 8 na ciringi 100, no gatwitwo gathondekwo gakagĩa bei. So the idea is value addition. Tareketi uria tiriri taru kuringana uria wonete ri he mwanake urakwirorera mundu munini ona marika maitu ureciria no ende kwanjiriria kiganda kana no enjiririe ni mieke iri kuiku ya kwanjiriria iganda ta wira uriku mundu angioya na ekwanjia ha tondu ndegwe hindu mamugira kundu ti China
Yes. Indo icio mugiraga China he nginya tungimwenderia. To nginya wanjire ni icio cio nene. Ene ogikoya product ene weke kaundu kanini getagwo validation nige yagia goro. Tari gwitũ thubuki ya mbembe ciuma ngiri igĩrĩ na magana matano kilo 90. No ũngĩthĩa mũtu ũcio ũkwendia kilo ĩmwe ciringi 50 per kilo. Meaning ngonia ĩrĩa yuma ngiri igĩrĩ nĩ yatuĩka 4500. Koguo no anjĩrie ona tũmaũndũ tũnini ona ũngĩkĩruga mbina ndũgũkĩendia goro ũkĩra ũrĩa ũgũrire mũtu. So what we need is a system where andũ aitũ maronio kwanjĩrĩria tũũndũ tũnini tũgathiĩ tũthegete. But the other thing you must do also, besha cioka yuthi thina wao ni ati matuika excited muno. He mundu wanjirie ndutongaga agikorwo na milioni imwe ra behave we excited. No ugikorwo ni urahota kugwa na milioni imwe kameignore ukaria gatheri ukaria uriaga ndurathie ti guchafua metha kuria kana kuria kungi tumwendete mutikage ni turamutunya biashara. So basically what we mean, what I mean is that woe kindu wicirie ni kiungiongerera value no nginya uthondeke mbeca. That is, it's as simple as that. Of course kwi maundu mangi ugikata merchandising ukakigura irio ugakiendia kundu kungi and so on. No njega no nie kiria nyona kingithongia nginya bururi wa Kenya ni kuoya indo to add value. Ona no mundu gwitwo governor wa Makueni areka akagurira andu maembe mao mothe handu ha mathuke agathondeka pulp ya matunda koneta maembe ikaigwo in airtight containers ngetha ikare longer igacoke later no ithondeke juice. If you make juice ona ngikioya nyanya tondu nyanya itige ikara muno cithondeke tomato paste definitely kwendia goro. Kuone twicire maundu ta macio guthondeka mathabuni kuthondeka maundu maingi ona avocado no ithondeke cottage industries. Cottage industries basically ni to industries twanjagiririo mici tugathi twikuritie no riu ri iminaga kaundu gothe kara operate on a small scale kaundu kanjirire ge kanini na mbeu njithi no ihote gwika maundu macio na ihenya muno to ti undu munene ura need ona capital layout ti nene muno ona gathi gugithia mbembe kuthia mutiro ngakiri undu no machine ari kuri machine nini ru andu matiwe kana kwi machine nini na kwi machine nene na kwi machine nene uria China irekire ri ni kurwanya mutwita barriers to entry muthiri kwenda tutuike scholar ri barriers to entry ni kuga ati anagi kwenda tuthie barriers to entry ni ihingo iria ciko cigitwo ukianjiria business nigetha ndukanjiririe ringi capital utirega kwa inene athungu uria mekaga ngwiciria manenehagio undu nigetha tuikare twenyeuthi twikanda cia moko ri utiri undu ngihotire gwika ta kiganda ene na after some time ahede nao makioerera makianjiria gwika maundu macio no kuiguka gwa China ni kuratuoniria ati no thondeke indo iria ciothe tuguraga koguo no uke nginya eri ona ta kiu ndireka kiu giki cia thitima ona ungitua kugura indo China ona ci much cheaper cia guka gwika value addition na cia kwanjiriria uthio gikuragia uri business irenda taruri mundu ngenda guthondeka kiganda ta kia misumari ki no muteithie misumari thiaga atia misumari na no kianda urehaga kigeta no machine uguraga kuma China cia ngiri magana matari maingi muzibobeleza na million no hewa eguragwo Kenya no nayo yumago China igoka gukuhe uria thondekaga ni kanyamu ga simple ni kanyamu kamwe kama machine kamwe tondu na arata mathondeka mishumari koguo ni kaundu ungi kangi ko ni mundu munini na less than a million or two wanjiririe. The only problem ndeigua ni aria mareka wira ucio marauga ati uhindi uria urehaga waya ni uramaritoheria uhoro na kuongerera bei nigetha matigakorwo mahote gucompete nao tondu rege guthondeka na large scale kana kindu kinene na ningi andu no mathondekaga misumari ona makirio hindi mena kambuni ingĩ no tongoretwe naguo munene ri ni wa agricultural produce ni ndireciria andu aitu magirwo kunyita makongerera value taruta tu bebe cieho bebe ugithia mutu o pack ni ukwendia ona gwitu ni kuri mai metagwo kambathi ngucia wana manyima mai kai mai ugithi kwa maitu kuri gatongu kuheo mai ritemwe free of charge no wathi hau kambathi ugure mai ma kambathi kora shilingi 50 for a liter. So basically what I mean is ugi package yo kindu ucoke uki brand ko brand ni gwitwa giaku
na gĩakĩoneka gĩgĩthakathaka no coke heru marũa marĩa wanjirie ma no of course nĩ gũthiĩ gwĩ KEBS ũthimĩrwo indo ciothe nĩgetha ĩrorwo kana ĩna quality iria ĩramenya ndũgagĩthondeke indo njũru ningĩ ndũgakĩroge andũ aitũ so basically no nĩ maũndũ mangĩkĩka harĩ mbeũ njĩthĩ kĩrĩa ingĩmera nĩ manyitane tondũ to nginya wanjĩrĩiwe wiki andũ nĩ manyitanaga erĩ atatũ ana makanjia tũmaũndũ tũtũ no korwo twĩna tũmaũndũ tũtũ macinani tarĩ kũrĩa gwitũ Thubukia kana tũkorwo twĩna mwate county level no tũcenjie nginya mawĩra maya kũratuĩka gũtirĩ no tuongongerere mawĩra maingĩ ĩkĩndũ ta gũthondeka rĩrĩ tissue nacio kũrĩ andũ marathondeka I have no idea about it ndikoretwo ndĩna raini ĩyo o ũrĩa ndakwĩra atĩ my main interest ĩkoretwo atĩrĩ indo ici tũkũragia rĩ ta nyanya rĩ ndũgaciendie ci nyanya tware mũbango ũcio wa gũthondeka rĩrĩ basi gũthondeka ĩno ĩtagwo atĩa tomato sauce iyo rugo mũndũ endagia hawe na nyanya rĩu kũgũra kĩ nĩkĩ kĩrabatara gũthondeka kĩganda ta kĩu well ndio na kĩganda kĩu but basically there is a machine you can bring tiga iria ciarĩ cia tarĩ ũgĩthi kwitũ Kabathi nĩ kũrĩ Kabazi Canas kĩarĩ kĩnyamũ kĩnene kĩarĩ na eka ta 3 kana 5 but right now rĩu ũrĩa meke China ĩkĩte nĩ kũnyihia tũnyamũ tũu no hote cooperate na kaeria kanini kanyamu karumu kanini kamwe na gathito most probably area akuota vaneka ri no hote gũthondeka kĩganda kĩu gĩothe na kĩrĩke hau tondũ machine nĩ more efficient ona thimũ icio wĩna cio nĩ nyihĩte ti kĩrĩa twagambagia ngururu so they are more efficient machines that can do that ũngĩtakwo indo ta mĩciri ũtakwo indo ta mbembe ũtakwo indo ta iria ũtakwo indo ta ũrore indo ciria ciothe cieho wĩcirie ũthiĩ China visit wone tondũ mũndũ thia ningĩ China ũgakĩrora ũrĩa andũ mareka heigo gĩtuĩka confused nĩguo mũndũ thia nginya trade fair ũkariganĩrwo kĩrĩa ũgũkĩte kũgũra ũkainũka ũtarĩ na kĩndũ actually no ũthiĩ ũkĩenda kuona ũgĩthi Canton trade fair nĩ ĩroka very soon ũrore idea iria ciothe cikuo wahota kuona ũgĩcenjia idea ĩrĩa ũrarĩ which is also a good thing no kĩrĩa ndaugaga nĩ atĩ as a nation kĩrĩa ndĩreciria nĩ tũ focus na maũndũ mekuoya indo iria ciothe tũkũragia tucithondeke nigetha tu add value twendie goro imwe tu export to our neighbors iria ingĩ twenderio andũ aitũ iria ingĩ tu import tutige ku import to substitute nĩ wari ũhoro wa indo cia mũgũnda kũrĩa kwanyu Thubukia rĩ wanjĩra nĩkĩ gĩkũraga kuo kwĩ mbembe nyingĩ mũno koguo ngĩiga gĩthĩi o park mũturi haha thondekagira ikengi cia thitima Naivasha nĩ harĩ mũndũ wĩtagwo Uwezo athondekaga Uwezo maize millers athondekaga mũtu na nĩ kuona kwĩna andũ ta 20 30 40 50 mandĩkĩtwo kũu mbeũ njĩthĩ na marori maroka gũkua mũtu na marori maingĩ mũno mararehe mbembe kwandĩkĩte andũ directly na indirectly na gũthĩo mũtu koguo rĩ mũndũ ũrĩa ararehe mbembe tarĩ na value kĩrĩa kĩndũ tu no kũmĩruta mũgũnda agathandũra ĩngiuma mũndũ mĩendie ũguo rĩ ndũngĩ make mbeca nyingĩ mũndũ ũkũmake mbeca nĩ ũrĩa warehera mbembe icio ahota gũthĩa au pack tondũ no ngĩkĩrora mũtu make andũ ciringi 120 kilo igĩrĩ tutu no ũkĩendia igana tondũ we nĩ ũkĩrutĩte wĩra ũyũ no kĩdouble igana nĩ kĩndũ 50 bob kilo kuona none nĩ uma ngiri igĩrĩ yatuĩka ngiri 4,500 ũngĩcoka wa indo ta nyanya ũgĩthondeke tomato paste nĩ ĩtikiumaga ũndũ ũmwe na nyanya ona waru rĩ ũngĩthondeka chips kana ũthondeke crisps baya ndĩgwira atĩ tiga ũguo ndĩgwira atĩ mũndũ arathondeka waru akamba handũ ha mĩendia ũrĩa endagio ũrĩa akamba kũmĩthiga akamĩendia ĩthige kũrĩ mĩkawa na tũmĩkawa yathi no kũhinya na kamacini karĩa gatuĩka chips kũringana na ũrĩa marenda mĩkawa nayo tondũ ĩ busy mũno rĩ no yaga time ya kũpeel kowe ũngĩpeel tu endie waru mĩkawa ndwagĩka variation na wanjĩra ingĩthiĩ China rĩ kana ona ingĩthiĩ gũkũ Kariobangi Light Industries nĩ ngũthondekerwo macini njega ĩkũhota gũthiga waru kũu gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ kũu ona kana ona kũrĩ andũ marathondeka mĩcibi kũrĩ andũ marathondeka ikombe cia kaurũ kũrĩ marathondeka ikombe cia ciĩtagwo atĩa melamine so macini ici ciothe ũngĩthiĩ idea nĩ kũgĩa na idea ya ku add value na idea tutigae kũgũra indo cirĩndĩ kaingĩ twĩkĩte atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Njenga wa Kihanya tũroraga maũndũ marĩa moritũ ma kũgiria ũndũ wĩkĩke reke tũgerie gũkorwo twĩ more positive ũmũthĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ nĩ ũhũthũ ũrĩkũ wa kwanjĩrĩria kĩganda tũtarĩ tũroka ũritũ waguo tondũ gũkĩrĩ maũritũ no nĩ ũhũthũ ũrĩkũ wa kwanjĩrĩria kĩganda ũmũthĩ ũndũ mwega ndũkoragwo wĩ mũhũthũ koguo ndũngĩ expect atĩ ũkorwo wĩ very easy the only thing is we guaranteed atĩ wanjĩrĩria kĩganda kĩu within a very short time nĩ ũkuona returns ciakĩo ũrĩa ũgwĩka nĩ kũgĩa na very good idea ũmĩstructure wega ũcoke approach arata mũndũ anjagĩria kwanza na family na arata na savings
ukianjiria kaundu geka ni uthio gathegete uguo ona ithu tumire okuraihu no guka tukete twiyakite ukahora ni ndenda kuya ciuria cia mwiroreri na baita SMS ukuthini wa studio ni 2288 twariri uhoro wa ni wiriragiriria kwambiriria kawira kana kwambiriria kiganda giaku kana kwambiriria undu waku tondu gucoka turore uhoro wa nginya kindu gitagwo niki gituma kambuni taru yaku ugakorwo ati waku kuwa nayo ndu gucokia ndage tuke ira muthuri ucio ahe wira o wothe ndute ni thinikite muno njitagwo Ann na uhe mundu wira na uhe mundu kibarua ino tumuhe njitagwo Paul kuma Mwea ira ehio ni muthuri ucio ni ndimwe na ndamuonaga haria handu ndarutaga wira kuria Nyahururu no ndimuonaga nginya rwimbo-ini rwa Ndemethio andu maroraga asante no ni nyabura kuma kuruta Kirinyaga please mpatie namba yangu cause I'm so much interested in that business ya poles and timber treatment echo ni mundu reriria no muthomithie kana muongerere value kana muongerere uge makiria I would like to come to studio to speak about people and yo ni to reria thutha munene ari mwarimu wakwa mugeithie muno no sure ndanajira ritwa riake very serious and hard working my classmate ni kama gwe kuria gwitagwo Kalau mundu mathoma nake kuria Kalau ajira mathoma nake tureyuria tiriri mundu akiciriria wajiririe gutua itua riri kuria kwanjiriria kambuni wambirie kwamba gwika ati wambe realize kana kwina gap kana ni ungithio gwire wanjiririe kwe mo mathia makagwira makanjia uria basically twekane atiriri ndari mwarimu ni ndathomithia and it was a very good job ndathomithia githugu na literature kone thomithitie andu muno the in the source na the burdens waigua andu Anyahururu makiuga uguo na kuria Kitui ndoka Nyahururu tukinjiria duka ya spares twena my wife tukinotice era tuhe mbeca maita mana ma mushara wa mwarimu graduate okay koguo undu ucio kiingira meciria-ini thiete oguo ngisivaga ngikaga atia no ndeciragia nganjiria gu supply kingi itego treat the initial thing was to supply nga supply rerek etagwo ria hingo yo na Kenya Power ikingi no ni kugura ngagura kuri ale no ngirealize wathi kugura ikingi urakora andu acio meso busy nginya matiri na tha ya guthondekera ciaku nigetha supply nikio twathire ugu tugisave tugishina tukioya loans na tukiokomba nginya kuri arata tukenjiria kianda gitu so ko ni thafari kiria be njithiagire kumenya ni ati tiraithi ni undu take a long time tari for example ndatigire wira 02 wa warimu no kiganda ndanjirire 014 so it took me like 14 years ikahota kweorganize nigetha twanjiririe kiganda kiu koguo na kwe maundu mokana ni ndu wa mibanga kana mawatho maratina magoku bururi ni biashara nigetha nginya uhote gu supply ri uramba ku approve ni Kenya Power uka approve ni rerek uka approve ni KEBS KEBS moka guthimira throughout no ni njega nigetha ku make sure quality ni high kone ikengicio ni thimagwo nginya horo wa strength na ndu cio ona wanjirie kigando ini ono ngeje guthondeka mai no nginya uri ona mena ga sticker ga KEBS throughout nigetha ma maintain standards na no ni mai uteithagirio na mako guide ni kigeranio gwaga rita rimwe kana maita meri ugacoka makwira uri ungireka ni u akone strength bakora miteno yaku ti strong enough yagire gwikwo no kuguo ungimite positively na ukorwo we determined ri na wagwo gukira mundu akewa ikara hau ona ithu twanagwo mundu agwaga ikara thi ugwaga ugiukira gatondu business ti huthu ni undu muritu no naguo ni paying wanjirie gwika ate tareke tuyuria tiri uhoro tungikorwo na iganda nyingi guku bururi-ini gukorwo atia igukorwo ihana atia kwa economy ya bururi mawira no create maingi muno na kiria tona wanjirie of course ngianjirie kiganda wamba ukandika andu immediately kuma watchmen makarani accountants madereva tari gwakwa ni kuri rori cina madereva all manner of people kwandika andu ta 50-60 kuko twina tu cottage industries twigi tutautira tukirora ici nene tondu ici nene no ireme no ri tunini ni twega kwandika andu ingi ni capital intensive ni labor intensive na ningi ni gukorwo kihe andu mieke ningi mbeu njethi ona ni guke kono uri ereka na kuri aria mena talent ya business meaning maika ikara ona ni marianjiriria ciao na maandike andu angi na nigetha thina uyu thire the idea is agricultural produce diagirwo kwendio ero turugedia ero tugutura na thina even as a nation we should tari mashani maitu 97% mendagio meru na kaka hehio ona utiru meka undu gutikire matiri ma tweet ma githonde ku mara process no girwa kundu ta Sri Lanka na country kanini gutukira most probably 98% mendagia treated me mathondeke ona Ethiopia akahwa kao mendagia processed
Kwa even as a country tugejeria gwito mashinani ithu as individuals to the level ya even constituencies ona bunge magiru geciria uria mego create nafathi ta icio nigetha monie mbeu njethi uria gwika na akurima aria me area ciao magie na opportunities na counties nacio to cina mbeca ciagiru geciria uria gwika toguo makueni mareka wega muno tondu maradeal na farmers produce kuruta Kitui maradeal na kindu gitagwo textile guo direto Kitui something magatuma well kireigenda ni atiriri iyo ya Kitui nayo yaikaikara yendere tugakuragia baba tondu na Kitui ni gukuraga baba magathondeka ngora icio na magathi magacituma makaproduce nyamũ icio makaproduce ngora icio na uniform icio cia macibo na andu ari angi tungikwa uguo thina wothe no wathira Kenya ndĩreuria atiriri a Kenya niki gituma mona kindu made in Kenya kona agithie duka-ini akore made in Kenya, made in China, made in England. Ni attitude tondu muthungu ri ni atu brainwashire tukajire kuona indo cia thondeko UK na ngambo tari cio njega for the longest time turatwire twithurite indo cia China. In fact ne ungeugire kindu ni made in China mundu ugana ni fake no ni rona ni cio tucokete kwika ati kwanza twa realize ati ni mari categories yo nao ni mari categories indo marutaga cia raithi ningi tukiona kambuni nginya iria nene biu thengi maithondekagira China no ko import labor ko ni cheap na materials ni cheaper kuona Kenya uri agiru wika ni gutake that advantage twetu industrial hub tuthondekagira indo guko gwitu tukendagia Uganda, Tanzania na haha DRC tukendia South Sudan na kuria kungi tungikoguo ni twatonga no kire turani no leadership egwiciria along those lines cia value addition no horo wa cottage industries riu ni menya ni ukire hana andu ko ni mendiriragira muno ama marenda wira na ama marenda gukuhe wira tondu he mundu ratira jago Njoroge ngeithika muno ndina miti mingi muno ya eucalyptus ndirenda kwendia no namba icio kuhe namba ciake no ni kuheana namba yaku ya thimu nigetha nguheana namba yaku tondu ranjire tago wa boiku makaratina we mutu wothe wa eucalyptus kuri ugikorwo bata ni gukinya ni kiro gyaku ni ukugura ni tuguraga miti thengio muno asante riu ngenaga uguo tondu riri woka wahera mwiroreri wakwa value niguo athatha ni we gukari ni wahera mwiroreri wakwa value ati he mundu umwe kuona wira kaneri na he mundu gucoka endie kindu nigetha nake mutu ucio wake nigetha rucio hande handu hange na ndu no mahande ona no wira no encourage andu mahande miti ya eucalyptus eucalyptus is a very good investment ari ungihanda eka 50 wina miaka igana Njoroge ndina kindu miaka 40 riu ndina mugunda 50 acres yugi kombora mugunda 50 acres ukombore for no eka ndiri goro nasha eka ukombora mwaka ni 5,000 eka imwe 50 tikiri haku milioni 2 ehie eka 50 times 5 ni kine 250,000 for 10 years ni kine 2.5 million ukishoko hande miti uka miti 1600 per acre 1600 so 1600 per acre times 50 tena miti agree that times wajara times 50 times 50 ni miti agree no kendi agree that with that we milioni magana meri mafote malafu agado anyita gatani atiriri turari horo haku 2.4 240 million no na riu 10 years from now akoina miaka 50 nigo akoro nguhiriirie oikore ila kagera ka milioni magana meri 50 ona ndo kirita gathuri gakenu na uguragire andu othe kwanyu gukohudrite ke hari 240 million gukohudrite ta kiguo ibesha nyingi to mugunda wari mari tugire 2.5 million gukombora mugunda ona tutukiwa huthira milioni 10 yes shoke one milioni 240 ni kwenda kwena mai kana kundu kwenda kuraga muno nikwite omenywa mai ko githima ona ro kana Nyandarua wa Kamau kana ndiko kungi kuraga muno ni kuna miti it's a good investment no even assuming you get half of them right when a million 120 o mwaka milioni 12 ni dukiri muthuri mukenu kwa mweri wena milioni onira kwa 1 million every month so basically what I na niko na customer niaga customer mititeo ikikia customers ginya nari wigira turwo ginya mbao in fact ugira ko ne andu athitima ri ndugugia turamba kiendie mbao mitina market nene no uria turathi no gwe guthiagite no that was not the focus of this discussion focus you matriri andu itu mamenye ungedia kindu uria
wakiruta mũgũnda rĩ gĩtiko kĩna value no ngĩke process hanini kĩgĩa value na nĩkĩonaga mbembe ũgĩthiĩ tarĩ ũthubũki ũgũre mbembe njũa ũkwenderio tatu 20 ithatũ kĩbaũ no o hau thubuki ũgĩthiĩ ũgũre bara mbembe hĩhĩtio endagio ciringi 25 ona makĩria tondũ ngĩrengerwo ga kĩbaũ nĩ kanini mũno rĩu rĩu mũndũ ũcio ũrĩa kanĩ atĩrĩrĩ mbembe iria agũrire kĩbaũ rĩ endia ciringi 25 ĩmwe kana 20 rĩ cioka 60 koguo cioma 20 ciathi 60 so basically hau nĩ kĩganda kĩrĩkũ arendwo agĩre nĩ ndanyitha na ndiramenya nĩkĩ ũhete andũ athubukia tondũ ndĩrona makĩandĩka ndũmĩrĩri nyingĩ mũno na magakwenda mũno na tarĩu he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ good morning kipindi mzuri sana huanga na plan kuweka industry ya poles za stima na concrete cause miti inaweza pungua anieleze steps mũndũ ũngĩenda kwanjĩrĩria concrete no kĩega kĩrĩa gĩka nĩ capital outlay nĩyo barrier to entry tondũ tarĩu kĩganda kĩu nĩ kũnid about $1 million milioni igana rĩmwe Mungu agĩkorĩa kwenda gĩkĩ kĩngĩ nĩ machipa gĩa itingĩ nĩ kĩega gũkĩra gĩa gũthondeka na koroga nĩ chipa gũkĩra kĩrĩa na ningĩ nĩ twendaga kwenkarĩria andũ aitũ makĩhande mĩtĩ tondũ gĩkĩ gĩa concrete rĩ tiga gũtongia itonga cia thitima cia thimiti rĩ na waya icio imepontagwo kuma China rĩ no na gũtirĩ mũndũ kĩrahe mbeca direct no ici ingĩ tũgũraga mĩtĩ kwĩ farmers direct wathiĩ ũkagũrĩra mũkulima mĩtĩ yake yothe ukandika andũ arori makĩbokere ukandika maũndũ maingĩ nĩ labor intensive kũkĩna mokĩrĩa the idea is to create mawĩra maingaingĩ na ningĩ gĩtĩ kĩngĩ gĩa thitima ũngĩkĩgũtha kĩa concrete nĩ gũkũgwĩra gĩkũgwagĩra kĩna wa icio live kweli tondũ gĩkoragwo kĩ very brittle no gĩkĩ kĩa mũtĩ ona ũngĩkĩgũtha gĩkomaga ũguo gĩkoragwo kĩ very stubborn tondũ nĩ mĩtĩ mature na nĩ mĩtĩ treatetwo ĩkagĩa na kaũndũ keho na wajira mũtĩ ũcio mature na mĩaka 10 to 12 years to 15 years no nĩ ũgathi kũrĩa Karura kwa forest ũkenderia eucalyptus grandis ĩrĩa njega ndenda ũmĩrĩria njamba ĩhahera njĩra ĩna mĩaka 23 nĩ ambĩrĩirie a small new industry with less than 5 years na ndina mwĩhoko atĩ nĩ areka atĩa ndarajĩrĩte nĩkĩ areka arajĩra ena mwĩhoko atĩ nĩ agandĩka andũ 50 na makĩria after like 2 years but I'm facing a stiff challenge of transportation see it's more challenging for me I can ask that dad of mine to help me in any way of transport no ndanatwĩra nĩkĩ areka nĩ agatwĩra nĩkĩ areka no ũrĩa ndauga nĩ atĩ mangĩenjĩria marĩa nini ũguo nĩ ega mũno ona tuga the best thing ĩkorwo mambe maigwo handũ rungu rwa mũndũ ũreka nĩgetha makalan tondũ kaingĩ nyonete mbeũ njĩthĩ nĩ renda gũteng'era mũno no mbeũ njĩthĩ ĩngĩanjĩrĩria ĩnini na ĩkorwo ĩna mũtwe mwega thiĩ nyitĩrĩire wega na ndĩgatuĩke excited nĩ kuona kamirioni kamwe kana ngiri igana na kaingĩ koragwo ciothe ciaku ciothe rimwe thikũ ici ciakwa na nĩtwarĩhagwo mbeca ngera kĩmwana gĩakwa tarĩ handũ tuone tũgũtigana na cigana harĩ handũ rĩ tũgatigwo na 20% ngamwĩra icio nĩcio citũ no rĩu hĩndĩ ciĩ harĩa kaunta-inĩ kana ciĩ harĩa gathandũkũ-inĩ karĩa ka mbeca no one tarĩ mbeca nyingĩ no one na milioni 10 no ciaku nĩ igĩrĩ kana ĩmwe kuga the excitement ĩyo nĩyo tũmaga rĩngĩ mbeũ njĩthĩ mateng'ere gũkũ na tũkari makĩgũthanaga na arĩa angĩ na kĩgĩothe kana mathiĩ kũnyua mũno kana mathiĩ gũchafua meza kana kĩ no nĩ ũkuona mũthuri rĩu arika rĩakwa nĩ mũndũ stable ndekũhota kũgũthi kahũra rĩu ona mbeũ njĩthĩ o mwĩre ndagatuĩke excited rĩrĩa rĩona milioni 1 kwanza athiĩ arĩa gatheri ka 50 ũkarĩa rĩaga rĩrĩa rĩngĩ rĩu hingo nĩ ngamenya nĩ kũgĩa indo he mũthuri wanjĩrire ũngĩkenda kũmenya nĩ ũkũgĩa indo rĩ rora wĩna milioni 1 kana 10 kana warĩa gatheri ũkarĩa ũrĩaga kana warĩo kana nĩ weta andũ a matĩcio ndaiguire he mũndũ warĩ na milioni ũyũ Masanduku Junior aiguagĩire na milioni yake ya mbere agĩthiĩ all around East Africa acokire mũciĩ na ciringi 12 so basically what I mean is ũgĩtuĩka excited nĩguo mũndũ ekaga no rĩ biacara yendaga ũkamenya mbeca ici nĩ cia wĩra cika-plow back tondũ mũndũ akũraga na ku-plow back na biacara nĩ yendaga ũgakorwo ũkĩmĩhe kĩrĩa ĩrenda kĩrĩa ĩretia yendaga ũgacokia mbeca ciothe as much as possible in fact wagĩrĩirwo kwĩrĩha o gacararĩ akorwo wagĩrĩirwo kwĩrĩha 50 ũkĩrĩha 50 ona akorwo ĩna milioni 10 ndũgatuĩke excited ito ni challenge na mbeca icio kaingĩ itiko ciaku nĩ ha mũndũ akinyaga rĩu kamenya biacara no nĩ yanjia kũhe wega na rĩu ndiagire kũba na wasiwasi nĩ rĩo tarani ndigũthi bengi kuoya capital bengi nĩgetha supply kana wĩke wĩra waheo order ndũĩ wamba gũteng'era bengi ũkĩheo facility rĩrĩa ũkona nĩ wahota gũ supply orders
cia ona imwe icerithĩirio na ndũrahara yani ndũraga ndũrĩ na ũhoro rĩu ũkamenya no stabilize wahota kũ break even no rĩhĩte mathirĩ maku mothe ndũrĩha mathirĩ mothe tondũ waheo ndege no ũkorwo gacoka bengi rĩngĩ but what I mean is this wahota kwendia indo iria ũrendagia order tuwe no waheo ndagĩka ĩngĩ ngiri 10 wahota kũmĩsupply wahota kũrĩha andũ acio na watigwo na mbeca na muno muno ndunatuĩka excited atĩ na tũbeca ũikara ũrĩ stable no kana mareke ngwe ndimenya gacetani kau kaimaga ku tondũ ataĩ kadiro na koni kĩndũ ra supply kwa thirikari kana kadiro warĩkia mũthenya ũcio ati no nginya atĩ wĩcokerie ngatho wĩcokeria ngatho andũ a media nĩ mũinsaitaga andũ tondũ njigua andũ macinda ĩtagwo atĩa ĩrĩa macinda icio cianagwo kwa media atĩ mbona atĩ boe ngirigana mathi maketeithia mathi Mombatha acinda million acha agirire stable oe mbeca ciothe ekĩre handũ hekwe mbeca ingĩ mũndũ angĩona mwonjoria ũcio no agũre tũramĩte throughout harĩa haitũ Naivasha ũrĩa tũgĩka nĩ kũneana tũkũneana namba citũ mũndũ agĩkorwo na kĩndũ no kĩarehe bata no mabakũmĩona kana mwenda arehe tũtũmaga mũndũ witũ agathiĩ aka-grade tondũ mĩtĩ nĩkoragwo ĩ mĩingĩ ona no nĩ mĩtĩ ngiri 3 na ĩrĩa ĩngĩthondeka ikĩngĩ cia thitima nĩ ngiri 1 no mwendaga mũmĩone nginya tarĩ ĩratemwo ndũngĩtema tũtakwĩrĩte mũria ndĩna ngiri 150 rĩ ingĩambia kaũndũ karĩkũ kangĩrehera bamĩrĩ gĩa kũrĩa actually kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo kwanjia rĩ nĩ kĩrĩa we eciragia kĩrĩa wĩna passion nakĩo tondũ hota gũkwĩra ũthondekage juice ũkendia juice na rĩngĩ wendete gũthondeka yogurt kana hihi wendete gũthondeka kangumu kana wendete gũthondeka bina ciĩtagwo bina na kangumu nĩ ũndũ mwega KDF na kangumu na ciothe so basically wendete no nĩ kaũndũ ũkũ add value ũngĩkahota kũ add value kĩndũ gakĩoya ũgagĩka kaũndũ nĩguo ndĩra insist nĩ ũraigua ngĩ insist hau mũno nĩgetha matika lose focus atĩ nĩ ũkoya kĩndũ ũgagĩcenjia kaũ ta rĩu ũngĩoya itumbĩ ngwĩrire ũngĩoya itumbĩ ũkũgũra ciringi 10 haha kĩno ũcoke rũtherũkie wenderie andũ kĩbaũ nĩguo no ũngĩthondeka omelette handũ wĩna kamũkao kwendia goro rĩu kwendia 50 itumbĩ rĩrĩa ũgũrire rĩngĩ ciringi 10 nĩguo so basically it's about adding value na kũmĩ package ũndũ mekũmĩgũra of course kwĩ maũndũ mangĩ maingĩ ta marketing na kĩgĩothe no macio mokaga later ũcio mwarimũ nĩ biũ ndĩrahũthĩra kakirĩta na ngahĩtia nawe ndũrahĩtia aca ndingĩhĩtia ndĩ mwarimũ no nĩ mathabu ngĩkĩte tingo ndĩrameka rĩa mbere kendige kuga nĩ engineer koguo ĩka 50 mũndũ angĩhota gũkombora kana makomboranĩre kana ta gũkũigua mĩgũnda ĩkĩgũrwo kũndũ kuraga ĩkorwo nĩ kuraga tondũ ndũkĩhota kũiga kĩndũ ndũngĩhota rĩngĩ kũrĩma kana gũthiĩ gũikara kuo na wahanda mĩtĩ ndĩrabatara ũtindage kuo aca mĩtĩ ĩkumĩra aingĩra kũrĩo nĩ indo mĩnini rĩ yaraiha nĩ ũguo ona ĩkorwo harĩa andũ mararĩmaga kũu nĩ kũingatwo maingatagwo nĩ mĩtĩ nĩkĩo kwarĩ na shamba system in Kenya haya mĩrĩ waku Kajiado nĩ arĩ mũgũnda ta ũcio wamwĩra kũrĩa Karaũ mũndũ ahandaga mĩtĩ ĩrĩkũ mũndũ athiaga akaiga ta rĩu ũkũruta kũ mbegũ cia mĩtĩ ona ũngĩthiĩ Karura uge ũrenda mĩtĩ ĩrĩa ĩkũraga na ihenya Eucalyptus grandis nĩ ũkwenderia ĩrĩa original ndũkagũre ĩngĩ tũgũraga na gũkũ ona ni he ĩngĩ ndahandire thubukia ngĩona tiyo so basically nĩ ũgathiĩ Karura ũkegũrĩra mĩtĩ kũrĩa Core Forest atĩ mũndũ aigaga kwenda ũrĩkũ Eucalyptus grandis ũngiuga mĩtĩ ĩyo ĩrakũra na ihenya nĩ ĩkoragwo na kĩkondi kĩa white kana ĩyũnũkaga na tofauti ĩhie ndĩkoragwo na gĩkothi kĩa white ĩkoragwo actually ĩmwe nĩ reddish nĩ rĩngĩ nĩ okay nĩ white no ti gĩkothi kĩa white nĩ harĩ ĩrĩa ĩkũraga na ihenya ĩrĩa yũnũkaga tarĩ iratathi ĩtagwo atĩa nayo ona ndiyo nĩ ĩrĩkũ ũrauga he nginyonaga mũndũ nĩ amĩenũraga ũguo okay ona tũhũthagĩra kaingĩ nyonaga ĩkĩũnũkwo na ihenya but basically ndũngĩkĩmenya ĩtarĩ mĩhande no mũno uga nĩ kwa Nyandarua kũu Nyandarua kama nĩ ari interesting Nyandarua nĩ kĩoiga kĩũria ũguo okorwo nĩ Nyandarua ũrĩa ngumina nĩ atĩ kaingĩ tũgera mĩtĩ mũtitũ koguo na gwitũ no ikwamaga na ikuru no ũrĩa na ikuru gwĩ tĩri well drained na sandy Nyandarua tĩri wako nĩ sticky a bit no nĩkuo kwĩ mĩtĩ ĩrĩa mĩega biũ Nyandarua ndegwe na point njega mũno bona Kihanya twĩke value addition no kwa add value gũkũ rĩ kũrabatara rĩngĩ macini mũndũ ndarĩ nayo mũndũ ndoĩ nĩ ĩrĩkũ hau atĩa no ũkwanjĩria harĩa ũrĩ okay the best idea nĩ kwanjĩria where you are kana harĩa ũngĩ afford na ihenya biũ maũndũ maya mangĩ nĩ gũka moka o kahora
na ndio goteithia twajire go supply tutari na kiganda tukia supply tukiria giothe turona tuga save tugicoka tukioya roni kuri arata fegi na kuria kungi guothe nigetha twajire gwika atia tiru endo ruhuthu tondu mathaa maitu ni mathira ri he mundu raigwa ni ucio ukugite ni go supply no ende go squadia mitie nayo he mundu raigwa no ende kawira no ke haria ringi oka umuhe ni ungihera ndete ri wira ri kana mundu he namba yaku ya thimu namba yakwa ni 0704 yes 25 76 iko ihuthu muno ni chokera ringi Njenga kihanya 0704 25 7676 ha na ndero ngogerie muno ndendo akuria thufukia ukoragwo kuhana atia thufukia ni kwitu mucie kwajirie gatongu ni gacagi kanini getagwo gatongu niguo ku twagiciarirwo turi andu simple akurimia ibarua na gutua kahwa na maundu ta macio no mwathani ndakirathima mundu wake mwambararia niguo asante sana na handu mekujite magithi metagwo jeshi la subukia timu ihonene muno ya giciaca ya mbeu njithi ndimendete tondu ni manyitaga wira wa kweria gucenjia leadership ya thubukia na ya Nakuru county na tungika uguo ni tugwikira andu mena andu business minded ni yega muno tondu matongie nginya constituency na matongie county na bururi thengio muno ni wekaga muno niguo kana witikire tugwite ringi mwajite ringi no ngoka asante sana ucio tuma nake tago Njenga wa kihanya kuma kure mwena wa Subukia tukoragia uhoro wa ukuria wa iganda uria mundu angiambiria kiganda o giothe uria ungiongerera value kana wike kiukiretwo value addition nigetha onawe uhote kwandika andu no nayo gitongere oho ni tonjeraga wa githijirira kama watugire uhoro to ni gucokeria na mohoro maitu na njira nguhi maithari thengio muno thengio ona tuingirite mathaa makimuri tondu thaa ithatu cire kuna na rugano rwa mbere uria njoroge guthoma ni rwa mundu uria njando na ithano akiambu na ni njui ni Sana vijana.